Ati nuo lauga nuo araria mimi nasema ndikaenda nuo araria no tuge atiriri tuthie na mbere na kwaria akoo nuo araria ni ugututanga ni ugutugia ni mothe ni ndiraiga no gitutanga ni ndamutanga nginya kaora no ukihurwo na mahiga kugia maandamano anyway tuseme nini thank you so much mudogo kure kwa SMS ne kuade kugerera 07121811 kiario gwada negetha minyonyo ya studio ikoro ekerekerera insta mudogo wetu Jerone gumuonete mudogo to Sanchez Valentine thank you so much Bethy Kamau dukeje Catherine Kamau na nigetha mothe iwe sabamba zaidi tane huterio maraveji kugara mekuo thank you hata kere ndo tagaja deda gukoro ngikunegereria mwaro yo na nigetha maundu mothe iwe zaidi kama uko fiti wekelea mimi niko sawa wogerai Yendera tuire ngumenyereire nyakaruri kuma wathie ngambo iguthomera ndagitari mwendo bona woka tuhikanie ina wona woka Kenya mwendo wakwa wanjiriria matharau ikio gwatheria ngoro mwendo wakwa ugiore kwenda tuikaranie Maito wairi mwakwareiria kinoga kiugo ria tukoimirira ino nie ndaimanagia na kumwira twetere ni ukagaruruka mwiso maito anjirire murio wakwa tondu ni kwendete ili wokire ore ndaga murio wakwa na nie nikio ndirie ndaga Ikwaria manyaka nori maundu wanajekana mani maige igukaga wi muria ni joyo kandu mona mbere aciari akwa imukaka kiuga muikarania na kibana mandaga maithori ikio gwatheria ngoro mwendo wakwa ugiore kwenda tuikaranie Ndurira ikinya riguo kinyete ndukae kuvacia rwimbo ina ndiri na mubango wa gugutetiga nowe tuwiteire igukwenda muno murata ona korwo we ndunyenete ino thikiriria kwire ndibangite kuhikia mutumia ungi etagwo ndegwo wa Esther tuseme nini sasa Iwo ipogwa muru wagathukia nyita kebau giki ngutume mucii gwitu na wakinya were Kariuki na Muriithi na waweru moka na matigatiga mburu moke mone mathina nyonetio ni gacini karia manjiraga ndikaike tikoruo iyai gakuite indo ciakwa agatoro Kongo ni ikanga ria Thika Asokire ko uriro ni mukaigwa kinjiraga cini ni aronirwo akiura oimete thuthane nicanie moya gatura atongoretio ni Karori Kamuru akagere akiria wa ani wake na tondu tuoga Kenya kibwira ni ndathanite ati mainukiei ndo ciakwa ciothe gicagi moke guku Mwanza tuikarage twi amwe upe ni maeni Modogo Lydia Thumbi, thank you so much. Cara Jones, salimika sana. Iria mukaigwa iguirane watho wakwa mainuki ndo gicagi niguo moke gukunde akiria wani wake uria na kanja wani akimwira mwihaki ndamwirite uneo metire na gicure wao akemahe namba cia thimu makimenyithia nawe gicure ngaya rokurathima no kindwiriria ikuria indo ciakwa ciendirio kana ni wa marebe wagurire no marebe na wikakanere wandunyire mwihaki ati tondu ni gathaka na ni uthaka wa cura ande na gakuhe
ni wajereria gitango muciĩ gwakwa no nenda mũthaitha mũnjokerie wairimu na gathuo gakwa nĩguo moke mathome tondũ nĩo mwĩhoko wakwa wa thutha-inĩ na mwekoguo muongererwo matukũ mũgũciara ingĩ nyingĩ mũcitue mbarĩ cianyu. Watu wa Facebook share kushare. Udo wagathokio kiga tũkũikania amboturie maru ũria Ngai kĩũria wambe mũrie gĩtũmi gĩaku gĩa kũikania tondũ nĩ Ngai waigire andũ mahikanagie ocokio mũrie ũrĩa ũngĩka mũndũ ũrĩa ũngĩũkanaia mũndũ ũrĩa wendete kuma hau ndengerogere mũndũ ĩke kũticipu thutha ũcio mũhikanie. Katambe sana sana. Mũkĩikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raiya yonage mwega akehũgũrĩrwo no maitho maku matingĩonona kocio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya mwĩhaki ũrĩa iguaga ngora yaku tengĩramanayo raiya yona gĩkinyũkia ĩranage ng'ania nĩagwĩrĩire kũgwĩra kumbe nĩ wana wetagwo magitho mũgĩtie betagwo science gũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ongerera ngũgũtũĩ na ndinohoya wendo gũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ongerera ngũgũtũĩ na ndinohoya wendo wamarebe wetu ni wakuna Mombasani wendo wakinya Mombasa ingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ ũrayana niĩ ndegwa ndũre njetereire ngũgũtũ wendo wakinya Mombasa ingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ ũrayana niĩ ndegwa ndũre njetereire ngũgũtũ ngũgũtũ Modogo Tamaki John share kushare Jasakarisi watu gũtirĩ ũndũ mũru ndariĩ tũbangĩte ikimbebi wetana na tũgĩcitiga wota mũtini Mombasa gũtirĩ ũndũ mũru ndariĩ tũbangĩte ikimbebi wetana na tũgĩcitiga wota mũtini Mombasa Woga Beni Kamau wewe gũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ongerera ngũgũtũĩ na ndinohoya wendo gũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ongerera ngũgũtũĩ na ndinohoya wendo. Alright. Oh. Get up. Get up. Get up. Wadionge kona wenda kuangareronge wadionge kona wenda kuangareronge kitaya babande kogumawa kitaya babande kogumawa igo tuiguithanĩirie Etuno de kora sobokia nĩo tũrĩaga na noyo tũrĩaga nĩo tũrĩaga na noyo tũrĩaga ona gĩcura nĩ tũiguithanĩirie ona gĩcura nĩ tũiguithanĩirie tũikie maitho na kabere Modogo Duncan Vega, thank you so much. Wĩragwo mũkoro gayaonie mũruna wĩragwo mũkoro gayaonie mũruna
Vane tonete come kunya Vane tonete come kunya Umatore ani Soga. Odogo choche msogora, thank you. Magira Timocho. Demosio subu Kia kaya mariganeiro Demosio subu Kia kaya mariganeiro Sorio nyemota mere Maria Sorio nyemota mere Maria Kei muririkane Oh Miri Maria Mariamu Esori maetia ama Ondia otide gokinya Adide patide aku Mobaterera kinyare mwandwa wakwa Asukuru ne warekirie hare mama Ugithie kothi kwetereire ukirekia Na riu uri wira nike wetereire Ale sweetie Ale muthoni Ale sweetie Ale muthoni Modo wetu SC19, thank you so much. Wanasema sauti ni Mama Kivinya kwa eri bye bye Wetira sabeo tigana ni atameaka Oka kabiro kenja ketasia maiga sami Mama Kivinya kenjera sere Mama Kivinya kenjera sere Yaka yakunia Pega tuikarania Yaka yakunia Pega tuikarania nawe moja ya Sam Kenodia. Narino anesia ongera kereria uthie Kioya ti Nairobi negaruraga andu Urari mwarimu agatuika murutwo Urari munjia agatuika muici Urari mwarimu agatuika murutwo Urari munjia agatuika muici Ikenaga muno na mbica yaku Indirikanagia riria ndari waku Indirikanagia riria twakenaga Igacokire ngindeithia mbau Igacokire ngindeithia mbau Modo wetu Shiroga Shiko, thank you so much. Na urathimwe no nie na makurie Kai warutire wendo wakwa wothe Ukindikiriria na ndutigie kindu Kingiturungirwo ndubia nari njweke Ukindikiriria na ndutigie kindu Kingiturungirwo ndubia nari njweke Ingenaga muno na mbica yaku Indirikanagia riria ndari waku Indirikanagia riria twakenaga Mwaki tiga wacokire ukindeithia mbao Tiga wacokire ukindeithia mbao Wokera, naririkana tena modo wetu Gichure wa Bethi. Yuha umenyithie musimamo waku Na warega njuge ngorire nikiorire Ingiaga marenge ngimena mathunga Tandaga mathunga ngimena mathungu Ingiaga marenge ngimena mathunga Tandaga mathunga ngimena marutu Ningenaga muno na mbica yaku Indirikanagia riria tari waku Indirikanagia riria twakenaga Tiga wacokire ukindeithia mbao Tiga wacokire ukindeithia mbao Haidura wa Muranga, Zalimena Muranga. Modo wetu Irongo Samuel wa Garissa. Wapogo. Era anyina ndugakunywo nĩ mĩkunyo na ndingĩona ya gũkunya nĩ tũkuoneria mbere ya na cita cia rimamenya nĩtũgũcinĩra mbere njiĩrwo kĩndũ njiĩte Wanyina kunga kaora ngui cia nyiti gakugana ndukaige nĩ cikũhĩnga manĩ mũthotha nĩanyitaga ũnũmiega Ngera mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ Modo wetu Sabras Deuri, thank you.
Jumamothi rale thiguku ya Njamuri baba wanyu Kemburi akiuga nĩ gũtahĩka ndĩ maigo-inĩ ngwetereire baba wanyu ndahĩkĩire atĩ kũmenya na ndiaririe maingĩ moru ndanagera thugũrĩa wendo ũyũ na mũgũnda ngĩgeirio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunyango nĩ mĩkunya andora mwĩrĩ hana ta ndũire ndũaga na nyau wapie mojis Shadegwa wa Esther itokinya muciĩ tũgũtũma gĩcure wa mũgithi nĩ bathitari tayandi ũhiki wa mabebe-inĩ nĩ atũmire mwĩhaki witũ akahikĩra DJ arĩ na maũkĩ moko itokinya muciĩ tũgũtũma gĩcure wa mũgithi nĩ bathitari tayandi ũhiki wa mabebe-inĩ nĩ atũmire hihi witũ akahikĩra DJ arĩ na maũkĩ aya umoja wetu Shadegwa wa Gesh salimika sana mwana areke tumano ũrĩa thiĩre na make ũcoke kwĩ maitũ kwana niĩ thiĩ kwĩ mairimũ tondũ mĩtugo yakuo ndekerugo na ngaci ona aikĩrio mbũgũ ndeketuĩka ya mũndũ gĩgakinya gũtua itua gũtigana nawe nĩ kuona ũrimũ waku nĩ ta wa gũthomera mbĩhĩmbaga ta wĩ mwarĩ wa mũcukani ciĩko ciaku ciĩrua gũkĩra ironda cia nda no ũraigua mwĩhaki nĩndaigua mũndũ wa Ngai gũtuĩka mũtumia timandiamba narĩrio kana karikĩti ciboni na cirũki nĩ kũhikia maathani othe maũtumia no ti gũkũra maitho ta mũraika wa ngoma Shokera gũtuĩka mũtumia timandiamba narĩri na kana karikĩti ciboni na cirũki nĩ kũhikia maathani othe maũtumia no ti gũkũra maitho ta mũraika wa ngoma ngũhekĩrĩra wonjoke hakiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthirĩire ihoya-inĩ na gũkania no kanĩkĩa korwo nĩ ũrĩ matũririkana mondo ene ndikagio njara mwanake atĩ nĩ wageithania nĩire tumekũria girl njakĩgeithĩka mũno no he ciũria itangĩkũria mũndũ wa Ngai matikoria ciũria icio matikandute wega-inĩ wa Jehova ndĩ mũhonoku ona tũtingĩenda emereria yaririo kwanyu nĩ thoguo na nyũkwa yonanagia toka hikia mwarĩ wa nyina na Jesũ kĩonje kĩongaga nyondo ĩrĩa rĩa mũgi mwengire terera ciaria kuma gwethere mwarĩ wa thahabu ĩtio ndũratũma ngwĩre ũguo nĩ gũkũiguĩra tha ndono rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ ta nĩ ithano na nuthu ũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na ngĩikĩrio mbũgũ arĩracagĩrio mbũri ngagũthwo nĩ ngwa kwĩriũa ewe twakĩri mwĩtĩkaga ũtekũigua thoni tondũ hana mũkua tũhũ mahĩtia nĩ maciari aku no tigage gwĩtua ng'ombe ĩtarĩ mũkamia terera ciari aku magwethera mwarĩ wa thahabu ĩtagwo mũkamia mwĩhaki Ngai Mbona wetu Shadegwa wacha siasa ndũratũma ngwĩre ũguo nĩ gũkũiguĩra tha ndono rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ ta nĩ ithano na nuthu ũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na ngĩikĩrio mbũgũ arĩracagĩrio mbũri ngagũthwo nĩ ngwa kwĩriũa yani dedication ya maitũ Esther alright ini
Niuyu mitumo tiari Nedoka gukuna Enda kena kunorio Mwathani arogocwae Koyagĩra Ngai akũige kũne thikũ nyingĩ Acio mairagio ngoro nĩwe mature na kĩa Koyagĩra Ngai akũige kũne thikũ nyingĩ Acio mairagio ngoro nĩwe mature na kĩa Matura na kia. Sinina sigana tia Sanyina wa mundo Yunyo tugi waigana tatia Wakuangaro nyondae Nadare kirio ngoro newe anonge mumira Osiari nekianyo kia Ngai kũgũma miwitu Nadare kirio ngoro newe anonge mumira Osiari nekianyo kia Ngai kũgũma miwitu Mudogo Simon Omai, thank you so much akiwa Zubukea. Ngero mami vito nakere matuko Angeraga tera inyanya Chake ikorera the Tore ke oidogira Gia modore ke wage Tosiala tiko mea mami eko hatiko ma Modore wirudagira Gia modore ke wage Tosiala tiko mea mami eko hatiko ma Mami Eta kodegwa wa Esther Mugabane wa kuyoge kamuge TV. Tuko sites. Kinyakire murugirwa Kekendo kia maito Yegekeme kia maito Vito Ngabaro kia otoe Usio vetu agatangai Nane mavurani Usio vendaga kuinamia Thayo wa kirende Usio vetu agatangai Nane mavurani Usio vendaga kuinamia Thayo wa kirende Kai Na no hete twanjĩrĩria. Nende tuoka riu Na maraigua ũguo. Sinina sigana tia Sina wa mundo Yenyo tugi waigana tatia Wakuangaro nyondae Nadare akirio ngoro newe anonge mumira Osiari nekianyo kia Ngai kũgũma miwitu Nadare akirio ngoro newe anonge mumira Osiari nekianyo kia Ngai kũgũma Aye Ki Moja John B. Wendo rahiuria we Matthew. Sio Oh. Nakwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ Nĩwĩnĩkĩ gĩatũmire ũngue tabara Gĩothe no yakwa ndarĩmĩtie mĩaka mĩingĩ Gĩkũne cabi ciothe bũkĩri mũtaniĩ Umunyoge na menye mĩaka no ĩrathiĩ Nĩũĩ mwĩhakiaga gũtiga matawa-inĩ Kaitagwo nĩ thigari cia turabĩki Simama mama utasamba mishajari Kei Simama. Miaka ya mbele we watu irio horerete Iyuire thayo ngoro yaku tandutura Wanyonagia wendo waku ngaikara raini Kumbe nĩ gwĩtua maũndũ nyie gĩturenge Umunyonge no menye mĩaka no ĩrathiĩ Hĩndĩ ũyũ ciaga gũtiga matawa-inĩ Kaitagwo nĩ thigari cia turabĩki Simama mama utasamba mishajari Simama mama utasababisha. Oh, kerai. Anga mwaki nĩ ũrĩtũbuta wĩra we Ai. Nĩ ũrĩtũbuta wĩra Nĩwe ũmũthĩ ũkago harĩa ndĩraina Nyitĩtwo ciande nĩ DJ bĩste yakwa Tukũ cio wothe ũgathũkĩria thayũ wakwa No gũtirĩ ũndũ Ngai wakwa no aroka Mumunyonge no menye mĩaka no ĩrathiĩ Nĩũĩ DJ agagũtiga matawa-inĩ Kaĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki Simama mama utasababisha ajali Ai Simama mama utasababisha ajali. Oh, kerai. Sasa DJ Vex unasikia aje? Aciari akwa nĩ ndakinya Imwana ngĩkwĩndĩra rĩ mwĩkĩra irabe-inĩ njohi na kuoneka Ndĩrarĩ mũgurarĩrie Manĩka nuthu ĩgocai Ngai wa igũrũ iraba nĩ rĩgarũranie Nĩ ngatho kũrĩ wa ngoro Wĩ wa mwaki nĩ kũu abiriki njohi njũraga nĩ thĩra Enda onoka ciarera Aciari akwa matiga nĩ njambe ingĩkomio mĩkondo-inĩ Na kũiganĩra mbaca
Imekuiganira mbasa mamenye mwana riru Imekuiganira mbasa oi haki wito Imekuiganira mbasa mamenye mwana riru Mamenye mwana riru Kei Iriando imire gesagi Kiti Nairobi mwana wa embakasi maisha maokiumo toiga Kamereria kuaso Tuira vanenge jakoi oria gari na kwa mangendia kahua Ikawa nikaremire yudo akajo ingeana nanya bemwe yetago gicura wa mugithi tendagia muguka tuona pije akajera tonywe kanu twende gwo tuone andu takuiganira mbasa Imekuiganira mbasa mamenye mwana riru Imekuiganira mbasa DJ wito Imekuiganira mbasa mamenye mwana riru Inataithirio ni jamba Igweta ngala yakora Tarukiirwe kiringo nitha nyingi Akindwara riambu Kuria Naivasha ndaona Gitira ndimwira wira uria ni ngwenda Ima wa ngoro wa mwaki Ni wega muno nikuni Urumutie ngajia wira wa kuina Nake Ngai akindathima Imenyekana ikorwo andu othe mana tawe bururi uyu ngiri mbere Takuiganira mbasa Imekuiganira mbasa mamenye mwana riru Takuiganira mbasa wi haki wito Imekuiganira mbasa mamenye mwana riru Aragasiana siende biu Mukaiganira mbasa we Inoti tura ino gwati kuigwati nikibage wo maisha anyito yagikama ng'ombe yene mwanakeo nari na kiremba juzi niwe ucio akeo ni kiugo thina Kibage irira rikirie cukuru yathire tika mwena wa Makongo akiatia ikwendagia ngario na njungwa naringia kendagia mbembe hwaini naringia kendagia maya iboiro oi mwathani wa ukawiko tuyuho marathime mama geindo maninera tumeceta twa mbaruni igwaria mamona gatata ria andu mamona makamaria ni aje bosi Ni aje boss Etagotego wa Esmoto Kibage irira rikirie cukuru yathire nika mwena wa Makongo akiatia ikwendagia ngario na njungwa aringia kendagia mbembe hwaini aringia kendagia maya iboiro Kibage ikabiacara kagira akiona niagetha waigego riake niwe ucio kioyana na muhiki umwe wetagwo mwihaki uria wa thumbi iwoi mwathani wa ukawiko tuyuheo marathime mama geindo maninere tumeceta twa mbaruni niguaria mamona gatata ria andu mamona makamaria ni aje bosi Wapo Naririkana tena modo wetu Gishura wa Pedi Uwacho Murang'a County Uga yedhae Dimuga nire Uga na dodo wakwa ciana semami Mundu angikora Akana jegotie Kiai ugitanyoka ciana semami Ni moyo wega Teima gicagie Ni ndariganirwo ni kuria ndimire Laha ikigiha Njoi na ikie
macindano irabu-inĩ mahikethaka Nairobi mĩtigĩre urĩ mambia ĩkĩakĩrĩria gĩtheri o nginya kĩ sayũ hagĩrwo mũnyue na matiare no kũrĩ matarĩ mahutia ngiri no Ngai aretha agĩtũiganania Modo wetoka Rizzy Machiki, thank you so much. Bia icokorua na ciĩtigĩre macindano irabu-inĩ na hikethaka tũngĩahĩtirie tũthogothane ũthiũ riboti wera o tũiguithanie ng'enda thĩ nayo ciana cia mamie ndĩagaga mũtegi ta ikwa irũgano tũkĩmenyana na mwanake ũmwe warĩ mbia na ngari cia gwĩkunũra Nairobi mĩtigĩre kũrĩ mbia ĩgĩakĩrĩria gĩtheri o nginya kĩ sayũ hagĩrwo mũnyue na matiare no kũrĩ matarĩ mahutia ngiri no Ngai aretha agĩtũiganania Modo wetu Benson Gitonga, salimia na Uthiru sana. Nairobi mĩtigĩre kũrĩ mbia ĩgĩakĩrĩria gĩtheri o nginya kĩ sayũ hagĩrwo mũnyue na matiare no kũrĩ matarĩ mahutia ngiri no Ngai aretha agĩtũiganania Ari kũkũu athire nyina wa ciana ciako kaĩ wonire nyoni njũru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra cinjuragia ndandi witũ eku ona korwo wĩ kũraya na Ikuru kana Nyandarua kũu athire no ngũka ona korwo wĩ kũraya na Ikuru kana Mombatha kũu athire no ngũka ndĩmũrira Ukitakinya Mombatha gĩcukĩro kĩa mbathi kĩrĩndĩ-inĩ mwana wakwa ndandire thambĩri ngwetha kinya maĩ-inĩ kuna mambo ciendaga kũndĩa ona korwo wĩ kũraya Nyandarua kana Naivasha kũu athire no ngũka ona korwo wĩ kũraya Nyandarua kana Mombatha kũu athire no ngũka ndĩmũrira Modoko Nyonera Teresia mama so asalimike sana sana. Warĩirwo nĩ cia ũkĩhikania Mombatha njiguaga kuingia rahisi kutoka kumusana sababu ya Zainabu na Fatuma Mwanahamisi hata kama ulio Zainabu Mwanahamisi nitawaleta watoto wako hata kama ulio Zainabu Mwanahamisi nitawaleta watoto wako Thank you so much. Nitawaleta watoto wako chukua andũ arĩa matũraga maikotene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo baba maitũ matũire marĩraga makĩũria mwana ũyũ witũ akoima rĩ kuo Kananda Aya kĩa maiko gũgĩakwo ndarĩ kuo na ndirĩ ndainũka mũcio na rĩmwe ĩgwĩkĩrĩrwo mũtu na mũng'arĩkia nĩkĩo ndoiga nganyua njohi ya thayũ mĩrĩ kĩa maiko gũkoima ũrĩa ũgokĩra tene na nekĩrĩrwo mũtu na mũng'arĩkia tondũ ekĩrĩrwo ndemenya gũgĩtuka karo ya maiko ngaiyĩrwo nĩ andũ aitũ na makũnia kenda mamatagie ũguo ndainũka ndikae kwĩrira keno na mĩago na njohi ĩrĩ gĩa thayũ mĩrĩ
cha Jack John, thank you so much. Susan Mwaura, salimika sana. Arĩa wathiĩ kunda kamutu, arĩa wathiĩ kunda mũng'arĩkia, arĩa wathiĩ ũkahũrwo kisi, arĩa wathiĩ kunda kamutu, ũria mwana ũyũ witũ koima rĩtwa kana. Ati sauti umepewa yawa. Kũganwo mũno nĩ kũũra nĩ marande. Usitie maji bro. Nyũmba yakwa mabare Andirwo gĩthitũ nĩguo ndikanaime kuo, gathinĩ kanĩra kuo nĩngũthiĩ mũgumo-inĩ, kaoe Nyacai akĩnjiguĩre tha andute mabare. itarĩ nganja, Ndandeirwo gĩthitũ arata ndinũkaga, ndandeirwo gĩthitũ gĩkiugaga nyinũke, yũrĩa kwanire ndakinya Mũthaiga ngekora Mathare. Lydia Prince, thank you. Kabaita ngaigire ũguo athoma iyũire gwakwa magĩcindanĩra ũgo tũgayane kagunda mũndũ mũgo wa mbere rutire mũrekanio gabũri kamwĩrĩ ũmwe tũhũre rukoyũ. Wakerĩ akĩrũga igũri na kanyanja ũkĩna choma mix rũu nĩruo rũkũri. Wagatatũ akĩnduguna waitiuma mũrekanio waragania mũiguithania mwana nĩ witũ na Ngai. Wabo moja ya Queen J. Mwana nĩngũkũria kĩũria nawe citio njokerie tondũ ndingĩenda kũhana tondũ ture rĩa Karimũ nĩũĩ niĩ nĩkwendete ndũkanjigana ciagago ndũkanjaga kĩeta maĩ mairũtũ-inĩ mwendwa wakwa. Degwa wa Esther tamadera ni mugithi wa Mugi TV ina gĩcure nĩakwĩraga mwĩhaki ũtigane naniĩ atĩ ndingĩtuĩka mũthuri ndutaga wĩra wa kũina tu niĩ ndakwĩringĩrĩirie niĩ wa Esther ndiakũĩ niwe wokire kũnjetha na no akĩũĩ ndĩ mũini. Wokera arata kuma kwĩraga mwĩhaki ũtigane naniĩ atĩ ndingĩtuĩka mũthuri ndutaga wĩra wa kũina ti niĩ ndakwĩringĩrĩirie niĩ wa Esther ndiakũĩ niwe wokire kũnjetha na no akĩũĩ ndĩ mũini. Masalend viewer, Masalend watching, salimekeni sana. Mwenda wakwa kaĩ wanirete atĩkira nyina na mani ũtũire ũwenogia imũ cia maheni na ndĩti cia maheni kĩng'oka wainĩ mwendwa thutha wa wĩra nĩ maheni mwendwa nĩ ndarega
gandetisha mani ni ndarega Utira ganio goka juma thutha wa wira ukimenya ganio gocenja rutio kandidia ngwetereire mwaki mwena ucio wa maisha nyumba ngwetereire ni maheni mwendwa ni ndarega ndetisha maheni ni ndarega no ririkana twanage shure wa bethi yenima oka Mwendo witũ bana mwendo rĩu nĩ mũbuthu gĩũtina ona ũngĩitĩrĩrio maĩ mwendwa nĩ mũkũndũ ngĩriũka kũhakaga mũhungĩ kũhaka maguta matigio mawendo niĩ nĩ ndarega kũrĩa nyuage kĩnuthu chai wĩho nyuage kĩgima chai wĩho niĩ nĩ ndarega by the way Igenywa atia chai wa iria kaja wako kagũthiaga atĩa gũtũire gũkĩhaga na gũgatuka ĩno arĩ mũthenya ũmwe akariganĩra rĩrĩa twatiganĩire warĩ mweri 10 mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku Ire kusagia bangi Kiwanja koya Igetho riganire Indo ni ndaremirwo Giki kiwaheire Giki special Ndagerio riganire Gakũmĩci makĩria Ndagerio riganire Gakũmĩci makĩria O ndageria ndiganĩrwo nĩwe Kai Gakũmĩci O rĩngĩ Kilimo no ta mwatu Amuto ndanire Twarĩkia thekondarĩ Hindi moria tongu Nokaga kwanyu baby Tondo mori na indo Ari nari wa nyuko Makaruta murera Ari nari wa nyuko Makaruta murera Tuire kusagia bangi Kiwanja koya Igetho riganire Hindi ni ndaremirwo Giki kiwaheire Giki special Ndagerio riganire Gakũmĩci makĩria Ndagerio riganire Gakũmĩci makĩria Ade ugushagia kiu Ikiwanja koya Kiwanja koya Yeni Gaka kairĩtu mami Nĩ kandũndũri kerũ matawa irimũ Wa wangũi Gakuĩte ta wanjikũ Wasonsete Okĩo karathigitha Ta DJ Okĩo karathigitha Ta gĩcuru Gĩcure kere tuonana Inogeranithia Gaka kairĩtu mami Nĩ kandoririe Ĩrĩ nĩ rita rĩa kana Kũndĩavĩa Kwenda karutwo mĩtugo Nĩ gĩcure Na kero ndegwa wa Esther Nĩ thitima Na kero ndegwa wa Esther Nĩ thitima Mwĩhaki kere tuonana Inogeranithia Ati sasa mbona unawafungia macho Nĩ kũicĩra nĩ wĩicĩri Ona iceri Selection tamu sana Johnny karĩmi kairĩtu kandani Ĩno nyendie higo ngũgũrĩre nduthiũ Kuo nĩ DJ Ũtige kũhũthia Nyenda tu mweri ũmwe Wone ndũkandiga Nyenda tu mweri ũmwe Wone ndũkandiga No kuma ndakuona Njuaga ngakoma Nokĩrio ndakwaga Ngokira kahuka Ona ndirĩaga Nĩ meciria mũtwe Nyenda tu mweri ũmwe Wone ndũkandiga Nyenda tu mweri ũmwe Wone ndũkandiga we Opo Kai Gukwĩra nĩ ngwenda Na matikũiganu Endiru ndĩ nayo Tareke hĩane Ũtware Mombatha Werũhe ta mwĩhaki Nyenda tu mweri ũmwe Wone ndũkandiga Nyenda tu mweri ũmwe Wone ndũkandiga No kuma ndakuona Njuaga ngakoma Nokĩrio ndakwaga Ndegwa nganga Ona ndirĩaga Nĩ meciria mũtwe Nyenda tu mweri ũmwe Wone ndũkandiga Nyenda tu mweri ũmwe Wone ndũkandiga Okay
Modogo tomo kiti hana salimika sana sana. Na edeto ajereria. Johnny Karemi, we don't get good. I come on with you, go to that before. Who have your come where? Who that you're not too cool. Yenda to more you one and the candiga. Yenda to more you more, one and the candiga. No kumada kwana, you aga. No kill your dark waga, there wanga, oka. On a dide aga, never see the moto. Yenda to more you more. One do kadiga, yenda tu mweli umwe. One do kadiga we. 1, 2, 3, Shamara. Thank you so much. Dakaro geroga miake doge gwetwa rwimbo nigetha mundu gwetwa ndegwa akoro akivota pumzi kidogo na nigetha maundu mothe magikoro makigacira na njira igwete 0712 181 0712 niyo namba yako ya SMS. Watu wa Facebook, thank you nihotetwo ni wendo wanyu ngai mwathani thank you nihotetwo ni wendo wanyu ugo ni kuga ati tuthie na mbere na kunyitanirira share watu wa Facebook comment we hau mucie akoro kia thimu yaku uthire ciringi imwe tukoto kiaraniria unjire atiriri uramukira tabarira ya mugithi na njira iriku mumekuwa mkisema mwihaki hauendagi Murang'a County. Sasa leo ni ile siku umutheni muthenya uria tugika kaundu karia ririkana twina mundu ugotoge shure wa bethi ugo ndugaikorwo kihera mitambo-ini ninajua mumengoja sana mundu ugotoge cio wa mwathi. Thank you so much. Ona ndume mundu ugotoka Ro Jones. By the way nimekumisi sana salimika. Bekuo Pio. All right. Kama mko fiti, mimi niko fiti. Oh yes. Right. Oh, get up. Mwale wa maito tiga gwitigira wa mona au tukinyite twirerete na thina kuma tuthutũkanie akuria ta ikumbi noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha ikuria na kũnyututu irio nĩ ngogoyo ya igwa ireragĩra rongo inene kaya kũigana ndingĩona kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigu. Maito wairi mothine no tukuda muneka mwengo narigito ciari gicaneirio thoni akirwo thie na mbura yure murinde makinya bari amongayo kabine muhunu mutu igiathe atenga maito athire taikana kiana tugitigo na baba na mware wa maito tugitigo gutirio ngarutirio ngiriko atana torombo yagia turaga kwa ngatha aturaga kwa mwaki ina tonduru thuko nunga kare Kenya-ini baba guthite heigire agambaga tanduthi mahitanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio wari ngati thakame ria njuru inegene na bitika kwari gicanjama baba kigutha muthuri gutha ria kiurago cira wa cirwo baba kioho njera miaka itandatu tugitigwo riũa-ini na mwari wa maitũ aria thuikagio tihwe gũaga nĩ twathire okare matũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino ĩngai-inĩ arũmbũyagia othe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkena wĩra ũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ rĩarĩ ũrĩmenye no tũragwetha. Atusalimia huyo kijana wa waigwa sana. Asante sana. Wasema nire nawe turakonjuja tukite mugithi na kajo ici kanyu narikia koina muge ukahara ndaikaire ukinjira ni mwake ndio ni uini wakwa
Indarikia koina moge okahara ndaikaire tukijike muthe wa Jumamothi nituga semania nawe ndesaivira gwiguthaitha ndukana githungia kiriko anika yutaritha tondu wandirio guo ndindite ngwetereire ndenda wendo muingi karaba ndoraga kona hana kagege mahua ndagurite mahoire moko Ikwaroka kokani nenda koreire tukirikanira muthe wa Jumamothi nituga semania nawe ndesaivira gwiguthaitha ndukana githukia kiriko Itwarika neire tusemania thaa kenda mugwanja na nuthu ndari ndesaivira na mwanga ngota wa ngukuheka na itumbi ndaikaraga thi ngokira ni gukumisi anika yutaritha tondu wandirio guo ndindite ngwetereire ndenda wendo muingi karaba ndoraga kona hana kagege mahua ndagurite mahoire moko Adimonesho Dramis kwani ni nini? Ikiumacha tegwa ngwana we ali gogiuka mahua ndagurite ngejita guoko gwo igegwo kagonie gonie uria kwendete ndaikaraga thi ngokira ni gukumisi anika yutaritha tondu wandirio guo ndindite ngwetereire ndenda ndo muingi karaba ndoraga kona hana kagege mahua ndagurite mahoire moko Umukoreto mwetereire muno kuona awa Ramis ndiyo huya Waka Mudogo just matches Asalimika sana Igukuda rugithitie kire makurika ihua ndagurite ndari aire wita ngiinuka njonokete na nyote ya wendo na andu anyonete kwanyu ati no njuke ngwethe Ndaiguire mwiri wakwa watinuka icunji na kwirira muno kumenya uria gwathire urira akorwo namba yakwa ni utwirie wanjaga na thimu njetha Facebook-ini ndiatuire undu ona matanya magakuhinga no ndirikanaga guo maithori makoima karaba andorire akinjiguira tha mahua ndagurite mahoire moko Turarete gukotegetiriha na dewa wa Esther Masikenyo Wendo andukana njire ati wendo kandiga igitumi kona atiwe maitu Esther ere akundari no ngindendete nganinira agithinde menyire ona ndi mutorete no gonye ukimenyana na kenda mukorire ributha ahinjite magego akahinja kinyamatu ahinjite magego akahinja tarukonda iguoya tinia githondeko atendera na nini ndamuramire imura makingangana kiakina makingware ndari Diredo thake kabwe kademano kamwe tu kademano Kadamano kai kwere mundu wina thina nake Asa dire na thina mabai ukimenyana nake ndamukorire ributha ahinjite magego akahinja tarukonga ahinjite magego akahinja kinyamatu imuona tinia githondeko atendera na nini ndamuramire imura makinganga nake akina makingware ndari Ikegeke niwe hakiora ndomera Ikuyo wanaigua irio cio mucoka tondu kuma
Ela twagire matani na kana kaga kware ona itena Gutindira gukomeimeini ona kurarira Gituika omba itũra-inĩ rĩa Naivasha Gutindira gukomeimeini ona kurarira Gituika omba itũra-inĩ rĩa Keroche Gĩkĩmenya ĩmwe nĩ tinukĩra citi oro Jehova kĩrĩa twekĩte na hĩndĩ ĩyo mũrĩ nyũmba na gĩcure no kandũmĩra iheo ciaku niĩ ndikwenda Adere mũndũ wa Ngai kae mũtũme akĩrĩ guo kũrĩ kandahenania ndĩma nĩ turaga Ndona DJ nĩ akena ndona kũmenya nĩ ma nĩ wamwora ũkĩra ĩ mũndũ nĩwe ũyũ ũrĩa nyendire hagi nĩwe no kũmũhe ũiguo ona kisi nĩwe no Kai ũkĩra na mũthuri ũrĩa ugaga nĩ waku mwaremano niyo kandwa wa usiku mbaya na kũrita kĩngĩrita njatagĩrĩra rũbĩna wakana maisha tiri haso indarega mugwaku ndegwa niĩ ndũkanyo cemania nĩ tũgeithanagia cia Mwathani indarega mugwaku ndegwa niĩ ndũkanyona cemania nĩ tũgeithanagia cia Mwathani Cia rĩera-inĩ mũndũ wa Ngai ĩ mũndũ nĩwe ũyũ ũrĩa wanyendire hagi nĩwe no ngũmũhe ũiguo ona kisi nĩwe no ngũmũhe ũkĩonaga moja jasaka tutura kai wathi andũ nĩ gwĩka gũthire by the way airĩtu arĩa mũhũthĩraga ndegwa naĩ ũmenyage ngirabu ĩyo mũndũ nĩ njore na gũtirĩ ũkĩmenya ũrĩa ũgũka gũkĩa nawe kawega ũmenyage nowe ũreĩka no ngĩgeka ũru onaguo nawe ũreĩ gĩtarĩ mũting'o euragwo nginya Ngai no ngĩgeka ũru onaguo nawe ũreĩ gĩtarĩ mũting'o euragwo nginya Ngai ĩ mũndũ nĩwe ũyũ ũrĩa wanyendire hagi nĩwe no ngũmũhe ũiguo ona kisi nĩwe no ngũmũhe ũkĩona mchana wazi wazi maũndũ manĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwo ona geria kwĩhoroka remwo mweri nyenjeri gũtwĩhũagia mwene ndingĩhota ndari gũcindana nawe ndingĩhota gũtigana nawe iko rĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa anga nĩguo ndikoragwo mũtwe mwa Suzy endarie nĩndĩ ũhĩgo kwarĩra no rĩrĩa ndwenji no nderĩtwo ĩ ningĩ nĩkarwa kũrĩa na igũrũ no ũkarĩra ngatiga nĩ warĩra nĩ waita ĩmĩrĩ maithori na niĩ ngangeria ciende mũndũ wa Ngai mũthenya ũngĩ wainũkire mũrĩu igũrũ ngĩihũria ngĩkũingata ndacokire kũhũrĩrwo nĩ maitũguo akĩnjũria ndegwa nĩ ũrĩ mũtwe mwega we kweri seriously ndingĩhota ndari gũcindana nawe ndingĩhota gũtigana nawe iko rĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa anga nĩguo ndikoragwo mũtwe mwa Suzy endarie nĩndĩ ũhĩgo karĩra no rĩrĩa wecokera hau ha maitũguo nĩ ũrĩa njũria arĩ serious iria ngĩrigwo thĩna wake nĩkĩ mũthenya ũngĩ wainũkire wĩ mũrĩu ngĩihũria ngĩkũingata ndacokire kũhũrĩrwo nĩ maitũguo akĩnjũria ndegwa ndandora wega ũnjĩre atĩrĩrĩ kĩongo kĩu gĩaku nĩ ũcũrũ ũihũire kũ ndingĩhota ndari gũcindana nawe ndingĩhota gũtigana nawe iko
korea onde alenda nangoro akandegwa ikora go mutumwa susi indali nendiupigo karira nore Aya tata baraiga wena tauti marenda atia tamorie kamaranyenda kwani mnamutaka na musemi mera ne hiketio ne Jesu thank you demo hikiwa Jesu ndare kana tuna keshira wa beti bakura boranga county Ikoyo negira mauna menya nama udunura ndakaida kone tiga kungeira tiga kukuereria tondu tungiono nawe no kugerwo tiga kungeithia tiga kukuereria tondu tungiono nawe no kugerwo kagwathiria te we tondu wakuro na wari fosoni mandiamba pale wakinya wakainainia koi mathire kutondu hatire mwihaki mandiamba pale wakinya wakainainia kai mathire kutondu hatire mundu wa Ngai isikiza gitaa waingiraga kirabu karigwo guikara ni uria DJ magurire njoi nigu ngikira maroraga na kungi tondu ndimoi wega irong'unaga ona ndiretikia ati ucio ti mucuba noria wehitaga ndunginywa konyagi ona ndiretikia ati ucio ti mucuba noria wehitaga ndunginywa konyagi kagwathire atia we tondu wakurogwo na wari fashoni mandiamba marea akinya okainainia koi mathire kutondu hatire we mandiamba marea mwaki akinya okainainia kai mathire kutondu hatire ndwene goria betabo geria tumbane tuburane guku uhurwo na mahiga DJ kainaria ganiria kaire tukaria kaire tukana ne ganirio Ngai watu wa watigire na matharao ogekombora gitura ibotako ukiugo kenda tumaica twicama tunini twahata thimo ya caina tunini twahata thimo ya caina waigire kwenda tumaica twicama tunini twahata thimo ya caina riu rorore ukurite kwi maitu ungitwarana na mami ne kairetu ungitwarana na mami ne kairetu kai mundu wa Johnson kirangethe thank you so much irio cia mucio kiugaitire cama irabi-inĩ twawatire muciĩ cuba ya njohi wamĩtuire nyonyo o mũthenya no kinya ũngĩonga igĩrĩ o mũthenya no kinya ũhihinye ũhihinya kei waigire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twata thimũ ya caina rĩu rorore kũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairetu ungitwarana na mami nĩ kairetu kai tunamalizia tukĩrĩkĩrĩria no kinya nyine rwaka tondũ nĩ nyinĩirie igerera ini gĩkũyũ mwana gũciare na matateagwo na nĩkenoka gĩthogwo gũcokia mũciĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamatwĩrĩgaine ĩno micaga gũgakuona rĩngĩ na maitho ĩcoka mũciĩ mbori-inĩ icoka na mũciĩ niĩ nĩngwendete ndagũthaitha coka mũciĩ ũrĩthomaga na ningĩ ũgaikara wega ĩkũhe kĩrathi o tondũ no nĩ baba wanyu ona
gatuika ndiarĩ kĩndũ ingĩta gĩakwa rĩarĩĩtia kwera maica-inĩ makuĩ no nĩ ngwenda ndũkaritũĩrwo nĩ ngoro nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka thoguo ũrĩa ũngĩenda ĩcoka mũciĩ Porini coka na mũciĩ niĩ nĩngwendete ndagũthaitha coka mũciĩ ũrĩthomaga na ningĩ ũgaikara wega ndũhe kĩrathi motono no nĩ baba wanyu nĩ acoke mũciĩ acoke mũciĩ nĩ acoke tu njokerie twana twa kei kei kagũthiaga atĩa cikurugama igakohetwo kangĩ kũgeithia andũ mandora makona hana kagege ona twatigana no kĩhikio nĩ ithe wa Gatundu irigithathi rĩakwa thĩ wanguĩire mĩeri kenda oro mbeca cienjagwo kwareta mahiga ingĩhũraga werũ-inĩ kĩhuria tahuko kĩetha harĩa cingĩingĩra cikũrũgama ĩwe no hurie Kai nĩngũhuria niĩ ndĩciethe ona twatigana no kĩhikio nĩ ithe wa Gatundu ũgatinĩrio gacunjĩ ka mũgũnda gatuĩke gaku Ngai wa Jabezu akĩndora na ritho rĩa thake ona mwega akĩnderera ciana ngĩtegwo ithe wa twana tũingĩ ndĩna tũingĩ rĩu nĩ taingĩ oro mbeca cienjagwo kwareta mahiga ingĩtũraga werũ-inĩ kĩhuria tahuko kĩetha harĩa cingĩingĩra cikũrũgama nĩ kũhutĩrĩria nyĩmbo icio wendo wa ma nĩwe yumbũraga nĩkĩo kuona mũndũ na ũrĩa ũngĩ arĩ na ũtiganu ona hinga nĩwĩonanagia nĩkĩo ndigano ikwandũka na imwe irĩ nguraro ikwandũka okwandũka nĩkĩo kuona imwe ikĩandũka na irĩ na nguraro ĩtautau watũrago tobokagia ndegi ithima-inĩ njũĩ-inĩ na rũtiere ũgekonota wendikagwa ciniwe mwenjeri wagwĩmanire na niĩ na wanjikio kĩandũka kwandũka okwandũka wagwĩmanire na niĩ na wanjikio kĩandũka ĩtautau Italia goto utetie gospel kidogo tu nĩgetha nyingĩrie mũdogo toke shure rwĩmbo rũu ndaina rwa tautau nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Nduru wa Gakenia nĩ my cousin thank you nĩ mũndũ mwega mũno ikaikagia mĩgwĩ yake kauru njathũ agacirurumĩria ma nduru mĩbura ya mbembe onama karame mwaki coka cia Ngai wakwa ikoneka ũnjoaga motaro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma wa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma andũ arĩa athĩni nĩwe mahoreria na nĩo magotagĩria tawa wao Mũrungu njĩra kune hinyanĩru nĩwe ngo eremegiri tanagia nawe ũnjoaga motaro Ngai wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma wa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgo nĩgũkena akũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema ĩndĩ matanana nĩgũkena akũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema ĩndĩ matanana tiga nĩwe tũngĩrĩkũ tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũhithe wa maro tiga nĩwe tũngĩrĩkũ tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũhithe wa maro maitĩ nĩgũkena ihinda rĩrĩ rĩa mũrema ĩndĩ matanana hau mũndũ nĩarĩkagia amen nĩ gũtũma nyambĩrĩrie kũgwa gũkũ oh thank you na ndikuona wa kũngua na no ara gũkũ ndũngĩkuĩka ndingĩona wa kũngua ene ukoaje niĩ ndĩ thayũ mareke ngwĩre mani nĩ wendia cũgũ thank you mũno mũno nĩwageria thank you very much ndageria hangĩaga ũngĩ athirĩrĩ kakwaria atĩa nagithĩre mũndũ gwĩtwo Susan Mwaũra ndageithĩka mũno anasema ako fiti ndageithĩka mũno kũrĩa Mũrang'a atĩ maraiga wĩna thauti
Ndinayo. Na ndamenyera ha. Wamenyera riu. Ndamenyera ha. Thank you. Ndenda kwa kigeithia mashabiki yaku. Okay. Mashabiki makwa ni maingi. Ingĩhota kũmageithia othe. Matikangue na mahitia. No mundu itangia kugweta ni maitũ Esther. Ari kuria mwena wa Nyeri ndamugeithia muno. Ndageithia my sister Nyox, ndageithia Wanjiru, ndageithia mundu gwitwa Yvonne ari cukuru. Na ndageithia all my cousins, all my brothers and sisters in Christ. Andu acio ni ingi muno ndigera kumageithia no hari andu manyitereire muno muguto Chege, W Chege, ndamugeithia muno. Ndageithia Lydia Thombe ari kuria Kata Saudia. Ndamugeithia muno na Kitimam na andu angi ndigera kumageithia othe. Na ngũcoka haria mwena wa Naikuru ndageithia gitonga giakwa ndikage wa guthoka ucio mutu kurutoka wira. Mane tũkoya mũgithi kũu. Tũgũtwara mũgithi kũu by the way. Kundu gwitwo Naikuru haria pipeline Barnabas. Ndacokia ngatho. Ndiroria atiriri. Hebu muulize kama anachezaga country. Ni thaka country music. Ni thaka country music. Huteria kama kare wendete mundu angi. Kuhutia. Kuhutia tu. Wina ruhutie. Dada ukoro kehutia kidogo tu. Nigetha ngoro ngeria mudogo tugishure wa Bethi kwa Kuru Murang'a County. Nigetha riri kindu gigwitwa uthe uyu wi ukati yakwa na andu a Murang'a ukorwo igithira. Oh yes. Wogerai. Everyone consider him coward of the county. Never stood once he got time to prove the county wrong. Mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy, cause he was my brother's son. I still recall the final words brother said to Tommy. Son, my life is over, but you have just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble when you can. Now please don't think you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. Amen. How not to get Adiriri, dia agozia ne gothie thurathie. Ko. Matuine. Soka huko kuni tene. Kuno gutiko nyama, guko ndiko cieku. Thank you so much. Nimefurahi sana. Thank you. Thank you muno ni ndwa gwitikira guka mugithi wa Mugi TV. Na nima no igitana uma hari. Kende ndie to ndi thoko. Ebe ndie mundu agai. Ndi thoko namba yako ya wira. Ya wira. Wewe kuna ndio mahota kuya namba ya pesa. Namba yako ya pesa ni 0708 062 717 0708 062 717 kifogo mwanja kifogo inyanya kifogo igire ithathatu igire mugwanja imwe mugwanja Adamana mundu wa Ngai 07 07 kai Sigothie kuyatie no. 0708 062 717. Ni ndathomete kinathia. Thank you so much. Ate hatire mugwanja hatire inyanya. Hatire inyanya. Ndio mahota kweheria riu mabire gutuma landline. Hello, thank you muno. Thank you very much. Asante sana. Etagwo mundu gwetwa Degwa wa Esther, and for the meantime ndenda ngoro ngigirie mundu gwetwa Gichure wa Bethi tuhika kidogo tu mundu gwetwa my super producer na nigetha maundu mothe magikorwo makigacira na njira ikwete mundu gwetwa Susan Mwaura ni thank you muno. Bethi Kamau, thank you so much. Mundu gwetwa Duncan Thega, thank you so much. Jega wa Waithira, asante sana. Chege wa Wageshi ate arekia tene atia na ng'ombe no hindi ciakamo mundu wa Ngai horera thaa ici ndirenda gukorwo ngigiria Gichure wa Bethi. Skiza sauti, skiza guitar na nigetha maundu mothe magikorwo makigacia. Mundu wa Ngai wikuo ni ndirona hau to gukunga niĩ ndĩ mũraihu kidogo. Alright. Ni gukorwo ngithondekerwo ni my super producer. Nithondekerwo ni my producer waku. Ngai
Tukiuge atia riu. Alright. My producer waku ni athondekera. Iko fiti sasa. Uraigua atia? Ndiraigua wega.